Hakuhĩ andũ 4,000 nĩo meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa itiganĩte merũgamĩtie kĩũmbe na mbere ya hakuhĩ kũrũnda ahũranĩri iturwa kuma ciama iria ingĩ cia kĩũteti cituranĩirwo hamwe. Aingĩ ao nĩ arĩa maikirio nja kuma ciama-inĩ ciao ithurano-inĩ cia wamũrani na mũrũgamo wao atĩ ithurano icio ciarĩ na gatithio nĩ ũiyũkĩtio nĩ kayũ ka mwanya. He ũndũ ũmwe ũratuonirie nama atĩ ithurano ici nĩ ciratigĩtio o itherũka. Gũtirĩ kĩama ona kĩmwe, ona iria nene ona tũrĩa tũnini tũrarĩ na register ĩna marĩtwa mothe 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 ma memba ao. Mũno mũno marahũthagĩra list cia IEBC iria ciahũthĩrirwo gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrathirire kĩa 2013 na matinakorwo na register yao updated. Commission ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ yugĩte atĩ thabarĩ yayo kaunti-inĩ 33 hĩndĩ ya wamũrani yakũririe atĩ ithurano icio ciaiyũirwo nĩ mathĩna karũndũ marĩa mena ũritũ marĩ ciĩko cia kũhaka mũingĩ na arũgamĩrĩri a gĩthurano, mbara, kũhahũra mũingĩ na kũhũthĩra indo cia mũingĩ ũru. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩatongoririe na ciĩko cia ungumania kaunti-inĩ cia Bungoma, Nairobi na Garissa. Kĩama kĩa ODM nakĩo gĩgĩtongoria na ciĩko cia mbara na kũhahũra mũingĩ kaunti-inĩ cia Bungoma, Nairobi, Turukana na Kakamega. Hihi kũrĩ andũ rĩu maragĩthurirwo ĩ na nĩ megũkĩona itĩ iria marakĩhotire ciama-inĩ ciao ĩ twoka August ĩ no kaĩ matinathurwo nĩ andũ ĩ. One of the clearest manifestations of the dissatisfaction the various contestants had in this exercise is the ballooning number of the so-called independent candidates. That is a major indictment of the political parties. It speaks to the lack of the internal democracy. A number of Kenyans were actually not even allowed to participate in voting. Some of the people who have been given certificates because some of the polling stations opened late, others opened early. Ciĩko ici ciaturanĩrwo hamwe, commission ĩno yugĩte atĩ mũgambo wa mũingĩ kwahotekeka tiguo wathamakire ithurano-inĩ cia wamũrani na andũ arĩa marahũranĩra iturwa marĩ kĩũmbe thutha wa gũthama ciama iria mararĩ mareka ũguo na kĩhoto. He kĩimbirania kĩrekirwo hau na kwĩ ũndũ marareganire na ũhoro ũcio na nĩ mena wĩtĩkio atĩ kũngĩkorwo na ũma thĩinĩ wa ũrĩa wĩra ũgũthiĩ na mbere August 8 mahota gũcinda arĩa marakĩheirwo certificate. No ũkorwo tima but no amĩa rĩu tũtirĩ na hakika, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrahũthĩra rĩtwa atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrathirire rĩ gĩtina kinya kĩwango kĩrĩa kĩrendekanaga. Commission ĩno no yandĩkĩire obici ya mũnene wa watho na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩkĩendekithia andũ maigana ũna arĩa marahotanire ithurano cia wamũrani mambĩrĩrie gũthuthurio nĩguo monekane kana nĩ mahĩtũkĩte kĩgeranio kĩa gĩcunjĩ gĩa gatandatũ gĩa gatiba kĩa ũrũngarũ wa mĩtugo na ũigĩrĩrĩki tondũ thutha wa gũthukio nĩ ciama mahota kũhĩtũka na kuoya iturwa na mahĩtia mao ma na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.